Ũmũthĩ kuma mũthenya wa ira wa kiumia ĩhana atĩa? Tũrĩ na matanya atĩ nĩ tambarũkĩte na njĩra ya waragania. Ihinda na ikinyu tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire na nginya marĩa mangĩ mahanĩkĩte ituri-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Stan Kinyanjui, na Stan Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya. Twanjĩrĩrie na ndeto ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩcokete igũrũ, Jumatatu ĩno gĩkĩrũgamĩra 6.5 harĩ gĩkĩro kĩa mũrimũ nĩ kĩraikũrũkĩte gĩcunjĩ kĩa 1%. O ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria, ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 tu gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrambatĩra o mũthenya kuma gĩcunjĩ kĩa 2 na rĩu gĩgĩkinya gĩcunjĩ gĩa 6.5%. Mũthemba mwerũ wa COVID-19 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Omicron ũkĩiguĩkaga mabũrũri ma mũhuro wa Afrika. Gũkũ bũrũri-inĩ rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ kĩrũgĩte nginyagia gĩcunjĩ gĩa 6.5. Mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru gĩkĩro gĩkĩ gũkũ Kenya kĩarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 2.8. Jumamothi gĩkĩambatĩra nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3.2. Mũthenya wa mambura ma Jamhuri kĩrarĩ 5 na harĩ thikũ itakĩrĩte kiumia gĩgakinyĩria gĩcunjĩ gĩa 6.5. Gĩkĩro gĩkĩ kĩa mũrimũ kĩrũgĩte thutha wa thikũ 5 Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũiguithanĩria na kanjũ ya ndini njanjo cia mũrimũ ũyũ itwarwo nyũmba-inĩ cia ihoero nĩguo andũ mathecwo. Yes, indeed, Uganda just reported our neighbor, the variant, and it's now known that this variant is common. It's been found in many countries, and the chances really are that this variant, although it was identified in South Africa, may actually have been around in some of these countries even before that. Ona gũtuĩka mũthemba ũyũ mwerũ wa Omicron nĩ ũranyita nginyagia andũ arĩa mathecetwo njanjo, kũringana na ataaramu, mũndũ mũthece njanjo mwĩrĩ nĩ ũrahota gwĩtiria na nĩkĩo kwambĩrĩirie gũthecanwo njanjo ĩrĩa ĩretwo booster. Ona gũtuĩka mabũrũri marĩa mekĩrĩire ũthecani wa njanjo nginyagia ya kerĩ nĩkuo kũrathecanwo njanjo ĩyo tondũ andũ nĩ meyumĩrĩtie. We are still dealing with the primary dose, second dose, so on. So we have not yet considered giving boosters in the country because of where we are in terms of our vaccination, but also in terms of the availability of the vaccines. We want to put the vaccines into people who don't have any vaccine at all before giving a third dose to somebody who has received 2 doses. Andũ 149 nĩo mathaa-inĩ 24 mandĩkithĩtio werũ kũrwara thutha wa ithimi 2,280 kũrutwo. Andũ 175 marĩ thibitarĩ-inĩ makĩrigitwo mũrimũ ũyũ, rĩrĩ nao 842 marahonera mĩciĩ. Mũndũ ũmwe nĩakuĩte na gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩtwo nĩ andũ 5,349 kumana na COVID-19. Nginyagia tarĩki 21 mweri ũyũ nĩrĩo minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe oigĩte mũingĩ ndũkamũkĩra motungata ma thirikari angĩkorwo mũndũ ndathecetwo njanjo ya mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ gũkinyĩirie andũ 3,260,000 arĩa mathecetwo cierĩ, nao arĩa mamũkĩrĩte ya mbere makinyĩirie 4,928,000, na harĩ njanjo 20 mirioni iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ, njanjo 8 mirioni no cio thecane ituranĩirwo arĩa mathecetwo ya mbere na ya kerĩ. That means we have at least 13 million doses of vaccines available to us to deliver to Kenyans. Mũrimũ ũyũ wonekanĩte kwambatĩra rĩrĩa ateti makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya ũteti meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Thengio Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo ciama 10 cia gĩũteti itihingĩtie mawatho na mĩtaratara ya ithurano cia wamũrani, ũguo itikũheo marũa nginya rĩrĩa ikahingia maũndũ marĩa mabatarainie ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, kwaga gũtarĩria ũrĩa mekũhoria njũkanĩrĩro kĩama-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte maimwo marũa. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe commission ya gĩthurano bũrũri-inĩ IEBC na anyiti itemi angĩ nĩguo kwarĩra mĩbango ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte atĩ ciama 10 cia kĩũteti harĩ 82 iria ciatwarĩte mĩtaratara yao ya ithurano kũrĩ IEBC citikũheo marũa o nginyagia cihingie mawatho na mĩtaratara ya ithurano cia wamũrani, gũkũ cikĩheo ihinda rĩa thikũ 7 gwĩka guo. Kwaga gũtarĩria ũrĩa mangĩhoreria ngũĩ cingiumĩra kĩama-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ciama ici cihingĩrĩrio. Areas of non-compliance for the 10 who did not comply are they did not include the internal dispute mechanisms in the party nomination rules, and also the code of conduct, provision for code of conduct in the party nomination rules. Oho, IEBC nĩ ĩrutĩire ateti na arĩa maratanya kũhũranĩra iturwa cia ũteti gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte mũkana wa kũbanga kana kũgwatanio na harambĩ rĩrĩ ihinda rĩa magongona ta macio rĩathirire tarĩki 9 mweri ũyũ. So when that candidate is presenting his papers to the returning officers, and if there's a complaint that will come that so and so you are participating in harambee, then at that point in time the returning officer will not clear that candidate, and if they are aggrieved with that decision, then they will be at liberty to make a complaint to the Commission's Dispute Resolution Committee. Watho wa ithurano ukiuga kwagarara watho wa ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩthiraga mĩeri 8 mbere ya gĩthurano kĩnene no gũtũme mũhũranĩri gĩturwa eherio kĩhĩtahĩtano-inĩ. Watho ũyũ no wa kũgitĩra mũingĩ nĩguo ndũkahingĩcwo meciria na kũmerekeria gũthura mũtongoria mũna. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Thengio Karo. Mũthenya ũmwe kuma President Uhuru Kenyatta auge atĩ thirikari nĩ ĩkũnyihia thogora wa thitima na icunjĩ 2 cia ciringi 30 harĩ igana. Akenya maugĩte ikinya rĩu rĩgũteithia kũnyihia thogora wa igũrũ wa indo cia mahũthĩro na ũguo mũtũrĩre nĩ ũkũhũtha. Akenya marenda thirikari ĩhũthie ona thogora wa maguta na ĩtigĩrĩre kũna atĩ ũnyihia ũcio wa thogora nĩ wakinyĩra mũingĩ. Harũ Njoroge wa Maina nĩaratarĩria. Nduka-inĩ ya Mary Muthoni Kimani thoko-inĩ ya Kamakwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Muthoni arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũbanga indo nduka-inĩ ĩno, indo iria ithondeketwo nĩ kambuni ihũthagĩra thitima. Indo nĩ ikoretwo ciambatĩte mũno, especially maguta, mũtu, cukari na indo ingĩ. Na mũtũrĩre ũkaritũha mũno. Mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ raithi tondũ indo ciothe cikoretwo cikĩambatĩra na maguta magĩtuĩka nĩmo ũndũ ũmwe ũtũmĩte makorwo makĩambatĩra. Tondũ mũndũ aingĩra supermarket, indo iria rĩngĩ ũtanyĩte gũthiĩ kũgũra ona itirakinyanĩra, tondũ akorwo nĩ ta ciringi 1000 ĩragũra few items, koguo nĩ njũĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aruti wĩra aya wĩra-inĩ wa gũcinĩrĩra na wa gũtura ngari marahũthĩra mĩtambo ĩno ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa thitima. Thitima nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩte gĩtĩna kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũkũria wa bũrũri, na rĩrĩa gwĩte maũndũ maingĩ nĩ magũaga. Rĩrĩa twambatĩirio tũcokagia thirĩ ũcio mwena wao magagĩtũrĩhĩra nao. Rĩthiti ĩno ya marĩhi ma thitima ma mũkenya tũtekuonania namba yake kwa mũhano, mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ arĩhire 2000 akĩheo uniti 124 cia thitima, mweri-inĩ wa kerĩ ona mbeca icio akĩheo uniti 83, mweri-inĩ wa kana akĩheo uniti 113, mweri-inĩ wa mũgwanja akĩheo uniti 80, mweri-inĩ wa kenda akĩheo uniti 111 na wa 10 akĩheo uniti 79 ona ciringi icio 2000, kĩonereria kĩa ithĩngĩthĩ iria ikoretwo marĩhi-inĩ na ũheani wa unit cia thitima. Rĩu ona mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrahetwo thitima ici cirokĩte cia thirikari, mĩciĩ mĩingĩ ĩrakoretwo yagĩa nduma nĩ ũndũ wa thitima kũgĩa goro. Ũgakora mbirũ ya thitima ũrĩa ĩrathiĩ andũ macokereirio tũmaica tũrĩa twa tene, no rĩu thitima ũguo yagwa ona bũrũri nĩ ũkũgĩa ũtheri. Mĩeri ta 3 mĩthiru tũrendagia na 280, okorwo nĩ ta kacuku ka 1 lita kana lina, no ũmũthĩ tũrendia na 320. No kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta mũthĩ wa Jamhuri atĩ thitima ĩkũnyihio na ciringi 15 matĩna-inĩ 2 harĩ o ciringi 100, Akenya marauga nĩ mekũhũmũka ihenya rĩa thogora wa indo cia mahũthĩro na mũtũrĩre. And this will be reflected in people's bills in December of this year. Ũndũ wa mbere, mbirũ citũ nĩ cigũthiĩ na thĩ, tũtigwo mbeca cia kũgũra indo, na wa kerĩ atĩ indo icio tũrathiĩ kũgũra ningĩ nacio bei ĩngĩgĩcuka, maũndũ no magĩagĩrĩre. Igĩaga goro nĩ ũndũ wa thitima, nĩ ũndũ wa mĩthondekere, na maguta nĩ ũndũ wa transport. Tũgũithĩrio kĩndũ ta maguta, na maguta magwa ona thitima nĩ ĩgũcoka thĩ makĩria. Thitima yatuĩka nĩ yacoka thĩ, nĩ indo nyingĩ mũno igũcoka thĩ, na we are optimistic atĩ in going into the future indo nĩ igũkorwo ikiuma na bei ya raithi. Tũhoe mũno ona thirikari ĩthiĩ na mbere na kũrora na andũ arĩa mongagĩrĩra mbirũ cia thitima na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũgakora ona ta rĩu president no agũithie thitima, no ũkore ũkoro ũrĩa wa kuongerera mambirũ ma thitima magathiĩ igũrũ ũndũ ũtarereweka. Mũndũ nginya wĩna kanyũmba kamwe agakorwo ararĩhio ta mũndũ wĩna factory. Ũndũ ũcio ũkorwo no ũrorwo nĩgetha mwananchi ateithĩke o gũteithĩka, no ũkorwo arĩ wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank Harun nĩ riboti ũkinya hau tũkinyĩte, twamba tũikĩrie thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria, tũcokererie na riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio.